Rogwena turakorerera mihango ya aikari guthama igithie na mbere na o ni thutha wa kamiti iria thurimaga ukinyaniru wa migunda na waki wa manyumba kaunti-ini ya Kiambu kuruta mukana kuri aikari guthama na ihenya utauria kwahoteka thutha wa imwe ya nyumba ici kwambiriria kuhoferera. Hau kabere nyumba ino ndiri yakorwo na thina o wothe, aikari makiuga thina uyu wambiriirie thutha wa mbura nene iria iriga kura ciumia igiri hituku. Brighton Wekesa, omwe wa aria makoretwo magiteithiriria aikari guthama, agitariria uria nyumba nyingi cigite na miatuka. Kukiraki zimekiraki sana. Yani zimepasuka kabisa. Na hata juzi tukikuja ilikuwa inajaribu kama ina sink. Sasa tukauliza madam wakasema mchanga inapita chini. Hata ukienda pale kwa nyumba yenyewe ndani imekiraki kukiraki. Salome Muthoni, afitha wa kamiti ya migunda na waki wa manyumba kaunti-ini ya Kiambu, augite ngwataniro-ini na honge ingi ni makoretwo magithurima nyumba ino. We have talked to the developer and we appreciate that the developer was cooperative and has been cooperative. The engineer who was involved in this project was also present, and they have also been able to give us their statement. From the county, Kiambu County side, we do have the approvals for this development. This development has been in existence for the last 10 years. Itua ria guthamia aikari nyumba-ini ino riakinyaniirio niguo gutigirira matire ugwati-ini o wothe, makiria riri gukoretwo na wongerereku wa mitino ya nyumba kumomoka kaunti-ini ya Kiambu. All the tenants should vacate the houses today to prevent any incidences, while our engineers who are on the ground are investigating to find out why the building is sinking, and we should be able to get a report of what is causing this problem in the next day or so. Muthoni oho augite kamiti iria yobirwo guthurima ukinyaniru wa miako kaunti-ini ino ikoretwo wira-ini, akiuga thengia ya miako iria irambiriria gwakwo maafitha aya no megukorwo magithurima ona nyumba iria ikoretwo igiikarwo. Initially the exercise was to be done for 90 days, but as you are aware, we have very many buildings in Kiambu County, and what we did is that we divided the county among 4 clusters, and so this would be one of the clusters. We have a team that is doing this exercise in Limuru. We have another team doing this exercise in Thika, Gatundu North and Gatundu South. Hadwini Kameme TV, Gitau Gina wa Wadiro. Aikari aitura ria Mountain View gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha ni maiyukitie wira wa gwithondekera barabara thutha wa gutiganirio ni atongoria ria macagurire. Na turia mwandiki witu Gitau wa Wanjiku anatutariria aikari macokaniriirie kiria mundu ari nakio niguo mahote guthondeka barabara kuona kwa ihinda makoretwo maremereirwo ni kumagara. Aikari itura ria Mountain View gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha kaunti-ini ya Nakuru mari na itanya inene ria gukinyirwo ni motungata mega na muno makiria barabara hindi iria mathuraga atongoria, no undu wa kiha ni ati makiria ma mieri 6 kuma mathura na makoretwo makigerera morito maingi barabara ari umwe wa morito maya. Na thutha wa barabara mwena uyu guthukio ni mbura iria ithiete na mbere na guthandana, aikari guku moigite ciigana na kuiyukia wira wa gwithondekera barabara makiuga moete ikinya riri thutha wa mateta mao kwaga kuiguika ni mũmbunge wa Jane Kihara na MCA wa gicigo giki. Turagite mbia cia guthondeka barabara ino na nikio wiki nyima turutete wira wa guthondeka barabara ino anini gwakuru nigetha barabara thina tuthire nginya cumbi tutire mbia riu to niu turakirehe o mundu kiriona akarehe tugaita mahiga cuba ni tuitite karibu rori 15 tungirwaria mundu turamuoyanira hakuhi tukue na ngonia tumwirerie barabara ya rami na nigetha thie one ngari ya kumutwara thibitari. Peter Chege umwe wa aikari guku oigite ni magite bata wa guthurana kuona atongoria ao ni makinyire na kuriganirwo ni ciiraniro iria meraniire. Turona rukungu ni rwathira mbura ni yoka barabara ingi cietu iranjia kwenjeka turona thina riu ni ukirite ni tuthiete kuria atongoria MCA ni tumwirite ni turite MP witu Jane Kihara ona governor no akiui tondu andu ake ni makoo ground ini no senator witu nake ri ni neighbor haha
no barabara ici ona kene wagera marori make no thina wa turaria ni muingi biu. Jane Kanja oigite itura ria urithiete na mbere na kuriganira na gutigwo na thutha tabarira-ini cia uthii wa na mbere. Barabara ino ni koretwo injuru nginya insecurity. Ona kuri umwe neighbor witu wa Kanja kiirwo haria barabara-ini na nikio gitumi kimwe giatumire tuone ithuothe tuthondeke barabara. Uhoro wa andu marwara kurakorwo na thina muno atumia. Ni guthuka gwa barabara na kwaga matawa muikari Anthony Ng'ang'a oigite ciiko cio haguku ogitiri ni ciongererekete na gikiro kinene agitariria uria ahonokire ciarira moko-ini ma eki na ai. Thenya tari ginyu cio tukundanyitirwo mateka ni mikora na makidesa muno kuma thenya to macokire kuthi kunde kindu ngutha mugwanja cio tuku magikua ngari magitiga majo haku no Ngai ni mwega ni ndoimirire na matiahurire ni njokiria Ngai ngatho no ne madunyire mbeca na kila kitu na thimu na indo ciothe no nyine nyonaga koro barabara ino yari njaga ti handu ingihotira ona ko speed tondu barabara gutiaru githi speed makira ma speed 10. Macakarite barabara ino ikoretwo iri ya gitango hindi ya riũa na hindi ya mbura. Barabara ici ni itugite biu ni tondu hindi ya riũa turago niguo bara ithondekagwo itigathukio ni mbura. Kibindi kia riũa tura barabara iratuthumbura kirahituka tuhuritwo ni rukungu ruingi biu. Ona tha ici andu amitura riri ara makwiririe barabara gutira na mutumia ungianeka nguo nja muthenya ni rukungu na ili hali ni tuli hai goti na twakira tugithurana na tutionaga ona umwe wa tongoria magioka guturora. Ribotera Kameme TV Jeta Gitau wa Wanjiko. Tugitigana na icio gikundi kia atumia nyakinyua mwena wa Huruma Nairobi mari na gitumi gia gukenerera thutha wa kuhota cira wa mugunda wao wa thothaiti ya Muungano Slaughterhouse uria urendaga kuhahamwo ni aria mari atongoria a gikundi giki. Makiaria mari mugunda-ini uyu mwena wa Mathare matongoretio ni mwandiki munene wao Jerry wa Gitau. Atumia maugite mugunda uyu mahetwo ni uria wari president wa mbere wa bururi wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta kuria mambiririe tabarira itiganite cia kumateithia toria turataririo ni mwandiki witu wa Inaina wa Kiarie. Nĩ gĩkeno kĩa atumia nyakinyua arĩa makenereire itua rĩa igoti rĩa kũmacokeria mũgũnda ũyũ wa makĩria ma ĩka 10 ũrĩa ũrarĩ ũhamwe nĩ amwe atongoria arĩa macagũrĩte. Na tulipewa na Kenyatta, tulikuwa Gaturu na Kenyatta. Tukatumwa hapa tutafuta shamba Nairobi, tukatafuta hii na tukapewa na president. Sasa sijui au mwingine anakuja kuuza kwa nini? Ni yetu. Mũgũnda ũyũ nĩ ngurubu iria ciainagira Kenyatta, nĩcio ciaheirwo tondu wa koinira Kenyatta na koinira Moi hindi ya OAU, ngurubu ikinyitana ngurubu igana rimwe ria ithathatũ ikiheo mũgũnda ũyũ na ikiheo wĩgĩthĩnjĩro na ikĩrwo ithĩnjagĩre gũkũ na mũgũnda ũyũ ndũngĩhota kwendeka tondu wa rĩrĩ nĩ kũheo twaheirwo ithuĩ tũrakĩendia nĩkĩ ng'ũndũ iria ciothe rĩu tarĩu ũguo Nairobi ikinyĩte Kangundo tũngĩendia mũgũnda ũyũ rĩ atumia arona matarahota gũthiĩ nĩ marĩkinyaga Kangundo twatindĩkagwo ũguo rori igũrũ tukanyitĩrĩrwo nĩgetha tuhaice rori tũgĩthiĩ kũgĩra Kenyatta Mbagathi tukimumagaria tukahaica ũguo riu ni undu wa ũguo ri ni thithino itu na mutumia ũrĩaga thithino ĩno ri ndarĩ ahanda thara twarĩagwo ni thuraku gũkũ tukihanda thara na tutire kindu tuonaga thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro gĩkũ. Mũgũnda ũyũ ũrĩ rungu rwa thothaitĩ ya atumia ya Muungano Slaughterhouse. Mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Jerry wa Gitau agĩtarĩria arĩa mararĩ atongoria maratũire mahinyĩrĩirie amemba kuona gũtirĩ igai maronaga na rĩu mararĩ matunyũkithio mũgũnda ũyũ. Twatwarire cira ũyũ igoti-inĩ na nĩ ũikarĩte kahinda ka mĩaka 10 na rĩu cira ũyũ nĩ tũrahotanire na mũgũnda ũyũ ũrĩa twathitangĩte chairlady na andũ angĩ nĩ maragiririo nĩ igoti kwendia mũgũnda ũyũ ona marerwo mete mũcemanio atumia moige ũrĩa mekwenda na maracoka ningĩ marerwo marehe ithabu rĩrĩa matũraga mekaga tondũ matiĩkaga mathabu kũndũ gũkũ kũhana ta ũrĩa mũndũ egũikara. Mũgũnda ũyũ ũkoragwo na gĩthĩnjĩro na nĩ ũkomborithĩtio ikundi itiganĩte iria irĩhaga mbeca. Amemba thothaitĩ ĩno makiuga rĩu nĩ megũteithĩka kuona maratũrĩte makungĩirio wara nĩ atongoria. Uguo mũgũnda wendagio ukenderio Kĩndore ũrĩa warĩ gũkũ ngavana rĩu Kĩndero nake akiuga mũgũnda ũcio ndangĩgũra nĩ tondũ maheirwo mũgũnda nĩ thirikari. Mbeca na ciarogotwo cigahotaga kũheo atumia aya mũndũ akarĩa na ciana ciake tondũ na tũtigĩcionaga na mũgũnda ũyũ nĩ ingagĩria mbeca nyingĩ mũno na tũti ũhoro wa mathabu. Nikikuja naambia wewe una ngurubu, nikikuja wewe una ngurubu, sijawahi kupata hata kitu na mimi nakupa na njaa.
na pesa ya mama yangu iliishia hapa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gitau Wainaina wa Kĩerie. Tugitigana na icio a Kenya ni moritio kuhuthira mweke wa mbura iria irathie na mbere na kura na mahande miti makiria ari ta njira ya gukinyaniria ritana ria President William Ruto ria kuhanda miti bilioni 15. Ritana riri rikitio ni gikundi kia Champions of Change kiria gikuruhanitie aini aria macokaniriirie gukinyaniria kioneki kia mutongoria wa bururi. Muikariri giti wa gikundi giki uria niwe Ngaru ya Juni ugite magukorwo magithiururuka macukuru-ini matiganite makanitha-ini na ceceni-ini cia borithi niguo kuhinyiriria muingi fata wa kuhanda miti niguo gukorwo makigacirithia ugaruruku wa riera. Kenya ni mathingatitwo kuhanda miti makiri ihinda-ini riri mbura irathie na mbere kura guothe bururi-ini niguo gukinyaniria uhandi wa miti bilioni 15 kuringana na irendekithia ria mutongoria wa bururi William Ruto niguo gukinyaniria gicunji kia 30% kia mititu guku bururi-ini nigetha tutigirire ati kioneki gia president kia miti bilioni 15 within miaka 10 ni twatuika part and parcel yakio. Riu ni kioneki gia president wi matongoretio ni muikariri giti wa gikundi gia Champions of Change Ngaru ya Junior. Gikundi giki kiugite ni gikuriunga guothe bururi-ini na kuhanda miti makiria ceceni-ini cia muingi ta mathukuru, makanitha na ceceni cia borithi. Miti no turahanda macukuru mothe, turahanda mathibitari, turahanda kundu gugwitwo borithi, turahanda migunda ya thirikari iria ina kiharo gutigirira ati miti iyo ne yahe itura riu weather. Oho mbeu njithi ni mathingatitwo kwambiriria biacara cia kwendia mbegu cia miti niguo kwimathira uboco riri kambini irathie na mbere. Na ni tura welcome ona anake acio itu makoretwo me unyui-ini wa njohi. Let them come together with us. Tunyitane hamwe nigetha tukinyanirie kioneki giki matuike busy mone kindu kiao o muthenya no ri ungi na njira ya kuhanda seedlings. Ruhonge rwa Dedan Kimathi Foundation ruhianite miti 1,100 na iria ihanditwo mwena wa Gaciĩ kaunti-ini ya Kiambu na kuria mathing'iriirie miti no ikorwo ikiramatwo. Kungi na kuahunjia rungu rwa Sauti Mashinani Pastors ni mambitie kambini ya uhandi wa miti kuria mahandite miti makiria ma 1,000 mwena wa Kamulu matongoretio ni Bishop Josephat Njoroge na kuria mathingatite Kenya guteithiriria hari gukinyaniria gucokereria mititu nginyagia gicunji kia 30%. Gwikwo gwa kuhanda miti area ni nyingi biu twi nacio iria itari na miti na nicio turathie tuki-identifyaga na tugathie tukihandaga miti. Irabidi ithuĩ wenyewe kwenyewe tuka contribute nigetha anake acio magatuhe miti na bei nini muno. Na niturakinya riu ningi ta hindi okorani na riua twarikia kuma kundu o Sauti Mashinani tukamenya uria tugwika tukamobilize andu na tukamahe mai tukamenya kutukuta mai kuna riua nigetha miti iyo ndigatuike ya kuma. Oho atongoria ya makanitha magathingata thayu kuona mirurungano iratabanagio ni hatiriirie uthii wa na mbere wa bururi. Ara mataranaga utuko na muthenya magitwara amani handu hothe thiini wa Kenya, especially Sauti Mashinani. Wa andu wa keri oguo tukorwo tugithiururuka counties na thayu na miti na kuheana irio ri turuta mihuko-ini itu tori turenda thayu. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV Gitau Wanjeri wa Kariuki. Atwarithia a nduthi kuma gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru mari na undu wa gukenerera thutha wa kwigurira mugunda wa eka 5 na uria merigiriire gwaka nyumba ciao cia guikara. Atwarithia aya maroneka magikenerera thithino yao unduire wao wa kuiga ciringi 50 o muthenya ukioneka kugia na maciaro, makiuga giki no kiambiriria hari na thabari nene matanyite guthie tondu no meguthie na mbere na kuigithia ciringi cio 50 o muthenya. Maritie o hindi ya kuhota itu ni kambuni ya wendia wa migunda ya Kamuthi Housing toria mwandiki witu wa Kiambu mundu gwitwo Mathew Ndung'u aratariria. Ona thengia ingi kumona tari andu matari kiene riu atwarithia nduthi mwena wa Ruiru ni mehandite na kuregana na murugamo uyu wirutiri wao hari gwikuria na gwetha utongo kimaruta gikabu-ini gia thina. Imepatikana kwa igongona-ini ria atwarithia ya nduthi kuheo taito ya mugunda wa eka 5 wonanĩtie ũhoti ũrĩa ũkoragwo ngwatanĩro-inĩ na ũgekĩra mũkonde atĩ Kenya na Kenya cioyanagĩra nda. Maneno mawili matatu. Atwarithia ya nduthi makoretwo makĩigithia ciringi 50 o mũthenya kwa makiria ma mĩaka 2 rĩu na thutha wa kũiguithĩkana kinyi gũthiĩ kĩrathi kĩngĩ
mahotha makiria na gwetha kambuni ingi makombera mbeca makĩria ũndũ ũrĩa ũmahotithia mũgũnda rĩu ta ũrĩa Lawrence Kariuki ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa waratarĩria. Nĩ twambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo May Go Round tũkĩanjia na ciringi 3,000 twaruta ciringi 200 tũrĩ ithuothe o mũndũ merĩ rĩu tũkinyĩtie 100 rĩa ite na mbeca icio tũrutaga mũico wa mweri twacoka twacikomba. Twanaigithia kũndũ kũingĩ mbia ikare ona tũkorĩra rĩu nĩ twetigĩrire mũno no rĩu thaa ici tondũ andũ ona maheo taitũ rĩu ona ni face ĩno ĩngĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere. Ndugamĩte haha nĩ ndĩrehoya wana boda boda aingĩ arĩa othe tũkuaga nao na aingĩ mataingĩrĩte kana arĩa nginya maingĩrĩte na makiuma rĩu nĩ magĩa na njĩra kamweneni. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kamuthi Housing ugĩte atwarithia a nduthi makoretwo mahĩmbĩirie kũigithia hatarĩ gũtĩrĩria. Karuga theru na ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri agĩtarĩria ĩrĩa makoretwo matwaranĩte. 50 kwa siku ni 1,500 ambayo hawezi kufanyia mengi kwa shamba, kununua shamba kwetu utaweza. Hawa wamefanya 50 kwa siku eka 5 ambayo ita plots 35. Mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara na ũrĩa ũkoretwo agĩteithĩrĩria atwarithia ya nduthi nĩguo gũteithĩka na mbia cia thirikari akĩhinyĩrĩria bata wa ũrũmwe na kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Rĩrĩa moigĩra thĩinĩ wa sacco ndwĩtagio title deed nĩgetha ũheo mbeca, wĩtagio mũrata waku agũcainĩre, na nĩkĩo nyambire kwaria ndaiga ũhoro wa wĩigĩrĩrĩku, ũhoro wa wĩhokeku na ũhoro wa kũgĩa na mĩtugo mĩega nĩgetha mũndũ agagũcainagĩra mbeca, mũndũ mũrata waku nĩ ũndũ wa mĩtugo yaku ĩgatuĩka nĩyo security yaku. Mera mangĩnyitana marĩ aingĩ noguo na ithuĩ tũkũmanyitĩrĩra mathiĩ makĩgĩagĩra mĩgũnda yao na nĩgetha onao makonaga thithino yao kũrĩa ĩrathiĩ. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Bishop JJ Gĩtahi na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa gũbundithania ũtwarithia wa ngari ya Topaz akĩũria thirikari gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra cioneki cia mbeũ njĩthĩ amu nĩ monanĩtie ũhoti wa kwĩĩkĩra maũndũ mangĩnyitwo guoko. Kũmagũrĩra ngũbia na kũmaturĩni gũtwara wega kwĩ raithi gũkĩra gwaka wodi ya orthopedic gũkĩra gwaka wodi ya surgery kũrĩa matumagwo mĩtwe na magũrũ maunĩkĩte. Tuna 12 sub counties tũngĩhota kũnyita ta rĩu Ruiru ũguo meformete tũma boost hanini na mbeca icio cia gwĩkũria na sub county iria ingĩ then tũgũkorwo tũkĩeheria thĩna na tũgakorwo tũgĩkũria andũ aitũ na njĩra nene mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Ũcio nĩ ũndũ mwega na wa gũkenerera makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maigithagia kana matwarithagia bodaboda makĩona ciringi 50 icio hũthagia no ciĩke kaũndũ. Tutigane na ndeto icio nĩ atĩ ona thengia wa ngarama ya mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kwambatĩra supermarket ya Naivas nĩ hingũrĩte rũhonge rwayo rwa 92 mwena wa thĩ ndigua kaunti-inĩ ya Kiambu. Akiaria hĩndĩ ya kũhingũra nduka ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa Naivas Will Kimani nĩ erĩire mũingĩ wa kaunti ya Kiambu atĩ mathogora mao nĩ megũkorwo makĩbacĩrĩra mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Oho Kimani nĩongereire kuuga atĩ no megũthiĩ na mbere na kũhingũra matuka makĩria nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri nĩ watungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire harĩ ũgũri wa indo. no kugera turagera tondu kwina bara ĩno bado ina tutingihota ona customer no aingĩ ona renda nduka ta ingĩ igĩrĩ na nĩ kuga ũmũthĩ nĩ tũkenete tondu nĩ twanjĩtie thabarĩ icio wa kwanja gũ satisfy customer aitũ wa Kiambu Road. Tuna nduka ingĩ harĩa hatagwo Siata na ingĩ Kiambu Mall no customers makoretwo magĩtwĩtia nduka haha gatagatĩ na nĩ ũmũthĩ twahingũra. Tutigũthiĩ ũtirĩ bata wa kwanja gũthiĩ Uganda kana Tanzania, tũtigũte nduka Nyahururu, tũtigũte nduka Gilgit, tũtirĩ na nduka Kawangware, gĩthiĩ tũtirĩ na nduka tũthiĩte Migori. Ũguo ithuĩ tũrauga reke kwanza tondũ a Kenya tũhote kwanza gũikara haha Kenya itũ tũthondeke matuka wega and then kuma hau nĩguo twanjie gũthiĩ kũnja. Mũthenya kĩrĩa twĩkaga nĩ kũrora maũndũ ma customers aitũ. O kĩndũ mũndũ okaga kwaria no nginya tũkeyũria customer agũkorwo thaa icio. Koguo focus itũ nĩ customer.
mwena wa indo iria turendia, mwena wa thogora, mwena wa haria tukuhingura matuka no nginya mundu wa mothe tukana tondu wa customer. Arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mathomo ma junior secondary gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wakiri Edward Mũrĩũ augĩte arĩ na mũbango wa kũrugũria mĩhang'o ya kwambatĩria ikĩro cia macukuru ma mũthingi kũrĩa mathomo maya marĩthomagĩrwo. Mũmbunge ũyũ arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũheana kĩgĩna kĩa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 40 kũrĩ macukuru ma secondary gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. Arĩ njĩra ya kũgacĩrithia mathomo ma junior secondary, mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩũ augĩte nĩ ekwambĩrĩria kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra nĩ gũgũkorwo na laboratories cia kũigana na oho agacĩrithia mathukuru ma mũthingi kũrĩa mathomo maya marĩtabanagĩrio. Na nĩ ndĩrabanga na kamĩtĩ yakwa ya CDF tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo Gatanga Primary School and Junior Secondary School Modernization Program. Egotiki miaka 2 tuingira mathukuru maitu twake abrushoni njega cia tumwana cia tuiretu na cia rimu twingira irathire citu twikire tairo na njira njega kwagire tuthie compound twikire kabro na njira njega. Akiaria hĩndĩ ya kũheana mũigana wa ciringi mirioni 40 cia basarĩ kũrĩ arutwo a secondary Gatanga ya rũgongo, Mũrĩũ augĩte itanya inene rĩa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kwaũra aciari mũrigo mũnene wa bithi. Tunyitĩte ciana citũ ciothe, mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga othe tukamaigana basarĩ tukamahe othe, tuhete ciana 12,000. Mũciari wĩna mwana secondary school ũtarĩ mũnyitĩra na basarĩ na tuheanĩte makĩria ma 40 million shillings ũndũ ũtarĩ woneka. Mwena-inĩ wao aciari, arutwo ũndũ ũmwe na arutani nĩ makenereire ũndũ ũyũ, aingĩ makiuga kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre matirarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra ciana ciao bithi. Mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno no rĩu-rĩ nĩtuona nĩ ũgũthiĩ ũkĩhũthaga tondũ aciari amwe nĩ ahinyĩrĩrĩku na ngiri icio 3 nĩ ciatwara handũ hanene mũno nĩ twahota gũkiria fees. Ngĩmatũma mũciĩ rĩu nĩ tuona kĩndũ gĩa kũrĩha mĩcara, nĩ tuona mbeca cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ma kũbacĩrĩtĩti thukuru, maũndũ marĩa mangĩ meho na nĩgetha ciana citũ ituĩke cia gũthoma. Oho mũmbunge ũyũ augĩte nĩ andĩkithĩtie aheo kĩgĩna gĩa kũhũraga njeki arutwo a thukuru cia mũthingi nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩndũ mũciari arĩtagio. No kuoneke ta gĩthomo kĩa primary ta gĩa tũhũ, no aciari aitũ nĩ mangaĩire makanja nĩ mararĩha. Nĩ mararĩha kũrĩha mabuku, kũrĩha tũramu, kũrĩha uniform na maũndũ marĩa mangĩ ma thukuru ona makĩria maũndũ megiĩ kũhe ciana ciao irio thĩinĩ wa primary school. Na tondũ watho witũ wa CDF Act hatirĩ watho ona ũmũgirĩtie mwana wa primary ho basarĩ, na tondũ katiba itũ article 27 nĩ roiga tũtigathutũkanie mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ ndĩrerie CDF ĩrorere ipengerecio na njĩra njega na tũheo makĩria ma 35 million tũnengere primary citũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na riboti ĩyo ya ciana cia cukuru kuma kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kũheo basarĩ nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro gĩtau mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV handũ-inĩ hakwa na handũ-inĩ ha Kameme TV ngakwendithĩria thigũkũ njega ya Easter. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma wa gaki wa Mũthoni. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.